Nileta modi mu support nigetha mumwonereria hingũre macini ĩyo ũgĩthomaga ciugo ici. Niĩ Miriam nĩgũtua nduĩte cira atĩ nĩgũthiĩ ndigana na thĩ, onake Ngai wakwa agetĩkĩra oro ũguo. Nĩ kaba ngumo njega gũkĩra maguta marĩa ma goro manungaga wega, ona mũthenya wa gũkua gũkĩra mũthenya wa gũciarwo. Nĩ kaba gũthiĩ gũcera mũciĩ ũrĩa wĩ kĩrĩro gũkĩra mũciĩ ũrĩa wĩ gĩkeno. Nĩ ũndũ gĩkuũ nĩkĩo kĩninaga andũ othe, nao arĩa me muoyo no matũũre maririkanaga ciugo icio maigua itanathama thĩ. Tondũ mũndũ ũrĩa ũciarĩtwo nĩ mũtumia aikaraga ihinda inyinyi na nĩ aiyũirwo nĩ thĩna. Magatũũra o Jesũ kuo, mũciĩ mwega wa igũrũ, makaigua wega ngoro, arĩa mamwendete gũkũ thĩ-inĩ igũrũ. Tungatĩria itũ metĩkĩre kuoya tĩri na nĩgetha tũhurũkie mũciari witũ tũrĩ ngwatanĩro. This is your time now, our pastors. Thank you, thank you. Any pastor, please come forward. Yasiasho male hau thutha. Mwena tĩri? Moide? Oh, thank you, thank you. Ndĩreciria twĩ hamwe tũrĩ ngwatanĩro tondũ Ngai we mwene hinya wothe nĩenda nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ kuoya roho ya ndũgũ ĩno itũ yakua ĩrĩa twendete, na nĩ ũndũ ũcio nĩ twaiga mwĩrĩ wake tĩri-inĩ, tĩri nĩ ũcoke tĩri, mũhu nĩ ũcoke mũhu, naguo rũkũngũ nĩ rũcoke rũkũngũ, na tũrĩ na kĩrĩro kĩa ma na ti itherũ atĩ mwarĩ wa ithe witũ nĩ akariũka na muoyo ũtagathira nĩ ũndũ wa mwathani witũ Jesũ Kristo ũrĩa ũkagarũra mĩĩrĩ ĩno itũ mĩthũku yana na mwĩrĩ wake wĩna mwago.
na nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa ma hinya matũmaga atorie indo ciothe ituĩke ciake. Gĩcoka ngĩigua mũgambo oimũgara wa igũrũ ũkiuga atĩrĩrĩ, gũkena nĩ arĩa akuũ arĩa marĩkuaga me thĩinĩ wa Mwathani gwatarĩ thutha ũyũ. Nake Roho ekuuga ĩ nĩguo mahurũke mawĩra mao maritũ. Mwathani tũiguĩre tha, Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Rĩo ũmũthĩ irio ciratũigana, na ũtware mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ matwĩhagia, na ndũgatũtware gerio-inĩ, no ũtũhonokie ũhonokagia ũũru-inĩ. Ngai mwene hinya wothe, we maroho ma andũ arĩa othe makuaga mehokete Mwathani, matũũraga hamwe nawe, na ningĩ we na buthi cia arĩa metĩkĩtie rĩrĩa ciarĩkia gũtigana na mĩnoga ya mĩĩrĩ ĩimĩte, igaikaraga na gũkena na itarĩ na ũũru kũrĩ we. Twakũgatha na ma nĩ ũndũ nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtigithũkania mwarĩ wa ithe Miriam na mathĩna ma thĩ ĩno ĩna mehia. Ona itũgũthaitha atĩ wĩtĩkĩre nĩ ũndũ wa ũtugi waku mwega, ũtaraũhingie andũ arĩa athuure nĩwe ihinda rĩtarĩ iraya, na ũtũme ũthamaki waku ũhiũhe gũũka, nĩgetha ithuĩ hamwe na arĩa othe manakua mehokete na marĩtwa rĩaku rĩamũre tũkahingĩrio maũndũ macio mega marĩa twĩrĩgagĩrĩra, na tũgakenaga mũno tũrĩ na mĩĩrĩ itũ ona maroho maitũ ũnene-inĩ waku ũrĩa ũtagathira, na ũrĩa wa mĩndĩ na mĩndĩ, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ihoya rĩrĩ tũkũhoya nĩ ihoya ritũ rĩa mũthia, na nĩ ihoya rĩrĩa mũkristiano wothe wa wĩtĩkio ũyũ witũ ahoyagĩrwo narĩo rĩrĩ rĩa mũico. Tuothe tũririkane gũtirĩ mũndũ ũtagakoma na ihinda ta rĩrĩ no rĩgakinya. Ngai we ũirwo nĩ tha, ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa we kũriũka na ningĩ we nĩwe muoyo, na ningĩ ũrĩa wothe wĩhokete ona akua no agatũũra muoyo, na mũndũ ũrĩa wothe ũtũire na akamwĩhoka ndagakua mĩndĩ na mwĩndĩ, na ningĩ we ũrĩa watũrutire na mũrutwo wake mũtheru wĩtagwo Paũlũ, atĩ tũtigage kũigua ũũru nĩ ũndũ wa arĩa makomete thĩinĩ wake, o ta ũrĩa andũ arĩa matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro mekaga. Twagũthaitha twĩnyihĩtie ithe witũ, tũriũkie kũrĩ ũhoro wa gĩkuũ kĩa mehia, tũtigane namo, tũthiage na mĩthiĩre ya ũthingu, nĩgetha atĩ rĩrĩa tũgakua toguo Miriam akua, tũkahurũka thĩinĩ wake, ona ta ũrĩa tũkũrĩga atĩ ndũgũ ĩno itũ nĩ yahurũka. Ona twagũthaitha atĩ hĩndĩ ya gwata ũthamaki ũrĩa mwathondekeirwo gwata kĩambĩrĩria gĩa thĩ ĩno, ĩtĩkĩra gũtũhe maya twagũthaitha ithe witũ nĩ tha, nĩ ũndũ wa mũtũthaithanĩrĩri na mũtũteithia Jesu Kristo Mwathani witũ. Ithuothe hamwe wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo, wendani waku Ngai, nayo ngwatanĩra Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ingo ciothe tene na tene. Jehova Roho mũrathima na Roho mũmenyagĩrĩra, Jehova Roho mũtire gĩthithi gĩake na atũmage mũgĩage na thayũ, naguo ũhoreri wa Ngai witũ ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, na nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete ona mũrũ wake Jesu Kristo, na ningĩ kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩroikaria bamĩrĩ ĩno ya Miriam, ona kĩrotũũra kĩmatirĩte thutha ũyũ arĩkia kũhurũka. O ihinda rĩrĩ Mwathani twamũrehe haha Ngai witũ ethurĩire atĩ nĩho akenda kũhurũka, twahoya Ngai mwene hinya wothe andũ aya matikanaumwo thutha nĩ ũũru na mathĩna marĩa manoka thutha wa andũ kũhurũka, Ngai witũ matikamakinyĩre. Twahoya mũraika waku wa thayũ aikaragie ciana ici thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani itarĩ na guoya, na mamenyage kĩheo gĩkĩ Ngai witũ maheirwo ro ũguo tũhũ, nĩgĩtũ kĩheo gĩa kĩrathimo tondũ kĩahetwo mũciari wao. Reke Mwathani matũũrie gĩikaro gĩkĩ Ngai wa matu-inĩ, ona mamenyagĩrĩre indo iria mahete, ona mahingũrĩre Mwathani njĩra nyingĩ Ngai witũ kĩrĩa guothe mayonaga umithio wao, na makĩria mothe mahe kĩrathimo kĩa mĩaka. Ririkana ndungata yaku Njirangu Ngai witũ ũrĩa ũrutĩte wĩra mũnene wa kũnyitĩrĩra maitũ wao, ndamũhoera kĩrathimo kĩrĩa gĩtamũgwo thutha nĩ kĩeha gĩtũũre kĩmũtirĩte na mũciĩ wake,
Kimurathime thiini wa ciana, kimurathime thiini wa migunda, kimurathime thiini wa imandiro cia mitu, ona kimurathime thiini wa maundu mothe maria ekaga thiini wa utongoria na wonjoria wa muthenya, na makiria mothe kirathimo kiu kiromuhanda wega thiini wa witikio riu na hingo ciothe tene na tene. Riu ni wega gwiciria Ndirango mukunengerwo giciko kimwe Ndirango na Ndirango ndikakue national chair nurenda guthii Ndirango na family yaku mko wapi na family yothe oya igiciko kimwe twenda muoye igiciko kimwe kwahoteka ngihoteka oya igiciko kimwe ndakuwa wapi aya Nahitaji na nyingine. aya whatever moe giciko kiri kimwe, that is unity. Tukanena igiciko kiu Okay, wenda gikimwe. Mwenda mtu na keki. aya Hebu akae hapo. muikarite Kama ikale huko maikale. Leu Hebu akae wathika chuchuguo wathika maituguo wathika chuchuguo rita ria keri o uria mwitaga na ukristiano thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio, Ngai Roho Mutheru. Reka mchanga. Thank you. Na mwitikire uguo kuhana niguo kuhana tutware hau mwire oke na mwari no mwari uka church ina wagudare ha ina wagure nake aheo giciko haria aya nyina waguroke nyina wagura nereherwo giciko ha good nyina wagura kamurata guo mwire bae thank you ndukama ke Ndirango ne ruka ukora haya shosh tikira guthika ne nyina etiguo tikira guthika maituguo na witikire uguo niguo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio, Ngai Roho Mutheru. Weka mchanga. Thank you very much chief mauma goko chief biru no amaruga mbere yako